Nĩ mũtumia wĩna wĩira na nĩ mũkenu. No wakenia watekira na December. Nĩaugĩte ũndũ atũraga erirĩirie mĩaka 36 rĩ. Miaka 36 timenini. Miaka 36, that is... Ni miongo mitatu na nusu na mwaka mmoja juu. That was 1989. Yes. 36 years ago. Nĩaugĩte akĩhikĩra mũthuri wake rĩ. Ahikĩte 89. Yes. Solomon mawĩra rĩ. Matiaikarie mũno rĩu nĩokire wakĩrathimo mũciĩ ũcio. Tondũ matianini mĩaka ĩrĩ mũthuri ũcio tawagĩte mũtokaya. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩokĩte agĩcenjagia ona na mahinda. Yes. Rĩu thutha ũyũ rĩ nĩguo rĩu Solomon mawĩra arakinyire kwĩhokera mũtumia wake nyina watekira kĩbara. For the 36 years. Yes. Nĩ hĩndĩ rĩu arakinyire wa kũmwĩhokera kĩgati atĩ no amũkue. Mũthuri ndarĩ etĩkia atĩ watekire no amũkue. Hapana. Never mind, mũthuri nĩ agĩkũrire. Nĩ arauga rĩu nĩ aranoga. It is circumstantial. Rĩu ngari nĩ ĩramũrema mawĩra. Yes. Na nĩgetha rĩu atĩkie nĩ atĩ nĩ ehokerwo ngari marathiaga kũndũ gwĩtagwo Orikarao. Karau. Yes. Maikaraga Kabiria. Kabiria nĩ na gũkũ ndagurĩte. Yes. Nĩ akua tene. Me nginya warie wa buroti yao makomborithagia. Yes. Rĩu mathi kũu mũthuri amwĩra atĩrĩrĩ matekira nĩ gũtũkua mũthĩ. Iye ndũrĩ na marũa. Motereba. Marũa ma watekira nĩ ma Rocky. Rocky Driving School. Yes. Ĩrĩa kwarĩ Rocky. Nĩ arikana Rocky. 2000s. Yes. Probably even earlier. Earlier. Tondũ wĩna marũa rĩ. Ke. Kachapi. Matekira chunga. Nĩ thiĩte wega wetwarithia ngũkinyie ha taumĩra Naivasha road ngũne we tũthiĩ nĩ tũthiĩ maragĩthiĩ nĩ nyanjirie kũganda ithe watekira wetwarithia ngari rĩu ngũne twĩkwambĩra tũtithio gũthiĩ akĩrĩ mũthenya we atĩrĩrĩ ithe ndũrona mbere na thutha ndũtwarithie mũtokaya nĩkĩo rispa etagwo rispa andũ makũra matiĩtanaga mbĩ etanaga marĩtũ sawa Solomon ndũkĩongerere ngari speed tũgĩthiĩ na bote nginya Karau ndĩnateng'era mũno ningĩ Suleiman werũmĩrĩra raini cia bara iria ndona harĩa ikinyĩte nĩ ũrũmĩire rori ĩno mũno mĩobatĩke gũtirĩ ngari mbere nĩ ndakũera harĩa thiĩ ningĩ nĩ mwena wa ndereba atĩrĩrĩ waingĩ raini ĩno mũtwane na rori ithe ti ũrangĩ omĩtũ ndaigua ta twateng'era mũno Suleiman ngũnengera tuĩ kĩnũngi ngũne rĩu ndũkinyĩte kĩnũngi ũkũingĩra haha tũgũthiĩra ya buraĩ wethiĩ ke ngũnere harĩa buraĩ we tũkĩrĩ magumu iia wakwa twarithia nyamũ ndũtwarithie ngari ũgĩthire wanja gũkũ gũtirĩ na ngari nyingĩ nĩ ũgũteng'ateng'era ithe ndweherie kũrĩa kwĩ ngari nyingĩ atĩrĩ Suleiman tandorera ĩkĩ ndũthiĩte ũru wĩcigiste kehorahorie ũrakĩhorahoria nĩkĩ ndona ta yathiĩ mũno no hingũra icio hingũra ndondekie kĩbara ũtũrage ndingĩrekia kĩbara niĩ menya ũrĩa ikũhingũka haya kwa haraka Ngai
Watekira arĩ o kĩbara-inĩ. Yes. Rĩu nĩ makinyire kwa haraka. Yes. Magĩkinya Karaũ-rĩ, arathivinĩte akaganda nginya maitho. Mũthuri aramwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩwona nĩwahĩtũka kĩgerio. Wararĩ kĩgeranio. Kũu wathomagĩra thukuru nĩ mwakinyire Karaũ. Nĩwahĩtũkania na rori. Rĩu wĩthagathage. Tiga ũguo ũrenogithia. Nĩ ũratũcokia. Ithe ndiona nginya nĩ ũrahota kuoya mabunda. Mbombu no igĩrĩ watũringithia. We rĩu wĩ ndereba nĩguo ũtemenyaga. Aya na wĩra akauga nĩngwenda kuga Kristo ndũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ mwega. Ndĩrathiĩ ona mbere na kwĩhokeka gũkũ na ndakũra. Mahinda maya kĩrĩa gĩothe weteire no gĩgakinyanĩra mũkristiano mwensangu. Nĩamu thaa ici ndĩrakua mũthuri wakwa agacũnga. Ndireĩtĩkia atĩ nĩ ũcio kĩbara-inĩ etoro. Ũrĩa ũtangĩamwĩhokeire kũmũkua. Rĩu aramwĩra watekira. Kĩo tararingana tũrathiĩ. Ndũkĩrutage ngari. Ũkorute. Niĩ ndĩmũkuĩte mĩaka igana. 36. Wathethũka na mweri ũyũ ũmwe. Mũthĩ tũrathiĩ kinya kũ? Ũtigũthi mũno nĩ Sultani Hamudi. Kũu ti Mombatha. Jovio. She is now Akadere. Yes. Suleiman Mawirari. As he's retiring on driving. He is nearly hanging his boots. Yes. On driving. He literally hanging his boots and giving away the keys. Yes. Auga mwena ariũ aku nĩ inyuĩ mũrĩnguaga. Mũrĩnguaga. Ndamũkua mĩaka mĩingĩ. Na tondũ ariũ aku no me mabise mao-rĩ, we rĩu nĩ ũkũnguanga. Rĩu nĩ family driver. Yes. Rĩu ona itũra rĩraya mũno. Tondũ mena Ford Ranger ti ngari hũthũ. Magũrirwo nĩ mũndũ we Ford Ranger. Watekira-rĩ, nĩaroka nayo gĩkundi. Na akamĩiganania renji ĩkambata ũguo ndĩrĩ bara. Rĩagĩtuĩkĩte kadere kĩa biũ. Watekira thaa ici-rĩ, ona rĩu kwĩna ndoro rĩu nĩaramenya gũthiriba na ndoro nginya akinye. After that something years. Yes. Her maiden journey was to Karaũ. Yes. He was baptized with fire. By fire. Twarithia. Ndĩraigua ta thiĩte nginya Maua. Nĩ ũrĩ ndwara okuo. Ndakigua ta mũndũ wathiĩ nginya Pakistan. Twarithia ndũthiĩte. Niĩ ithe ndigũtwarĩte nginya Gĩtare ngagũcokia. Na kũndũ gũkũ nĩ kwagĩa kĩbii wakia matawa ma Fogorite. Makagĩrio kũ? Yaha. Niĩ ngĩmenyere kũ. Ona ngĩũĩ no ndekie kĩbara. Tekira rĩu eca. Ũguo rĩu harĩa kũmenya wega rĩ. Please power tekira rĩ. Mũthenya rĩrora parking yakora ngari ndĩrĩ kuo. Yes, yes. Thaa 10:50.